Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 10 muraini wa kanana ekuga atiriri, honagiai andu aria arwaru na muriukagie aria akuo na mutumage aria mari na mango mathere na muingatage daimono ciume andu, muhetwo orotuhu, heanagai orotuhu. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church uragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Twambararia moko maitu na iguru twiga wewe Ngai utacenjagia, wewe Ngai utagarurukaga, wewe Ngai uyoirwo ni tha, wewe Ngai uyoirwo ni utugi. Mahoya maya magatongorio ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, kuria theme igakorwo ari uhonio. Ngai tore uturaga muoyo, twarugama mwanya-ine na ithenya-ine twi kigongona-ine giaku, tukiaria kuohorwo gwa athuri aya, tukiaria kuhona gwa athuri aya, tukiaria kuohorwo gwa atumia aya, tukiaria kuhona gwa atumia aya. Nitugakorwo na kahinda ga kuhoera aria magumeirwo ni ndwari. Ndaguthaitha ni tondu wa mitunda, ni tondu wa nguraro, ni tondu wa thombe ya miigua, ririkana kirindi giki, ndaria kuhona, ndaragana na murimu wa HIV, ndaragana na murimu wa diabetes, ndaragana na murimu wa cancer, ndaruta aria mari ICU thiini wa bururi-ini wa Kenya na mabururi ma nanja, ndamaruta mihomo-ini ino, ndatuma araika Ngai magathuranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kuhonia aria metikitie na manaroho. ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora, ndoiga nĩohore. Na muno makiria gukuma mirimu ya mimituko ira irehagwo ni shaitani. Ndaregana na mirimu yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mirimu yothe ya uguruki, mirimu yothe rehetwo ni mucukani, twamicokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amukirai hinya mweru mĩĩrĩ-inĩ yanyu, ndathereria mĩĩrĩ mĩeru, ndamutheria na ndamwamũra na thakame theru ya gaturume, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ohore, ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho Bishop John Githiri atutongoria na njira ya gutugaira kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira, mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai amen. Nĩ tariki 3 mweri wa gatandatu kuria Theophilus Church Jathaini, Gomogo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansora Jane Chege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Murata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansora Jane Chege
o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Boratawa Gai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Gethire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa. Wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wi mwega Ngai na wi mutugi, Jesu kigongona githeru. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuigwirirwo tha niwe, ngimenya ati we niwe Ngai wakwa. Ndahoya witikire kunjigwirira tha, witikire guthambia na gutheria na thakame theru ya gaturume, witikire kunyamura, witikire kurwa mbara ciakwa ciothe, na witikire kuhotana. Ndakwinyihiria muno ni tondu we niwe Ngai. Ni thengio ni tondu wa ugitiri, ni thengio ni tondu wa uhotani, ni thengio ni tondu wa umenyereri waku. Ritwa riaku rirotugira Ngai. Ni thengio ni tondu ni ugututigithukania na ikuũ ciothe cia Saitani, na ni ututigithukanitie na ikuũ ciothe iharagiririo ni mundu wina mwiri na thakame, no gatutigithukania na ikuũ ciothe cia kurutirwo magongona kusimu, ugatuhotanira ni tondu wa tha ciaku. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ndakwambararia muno we Ngai wa iguru. Ndakwambararia muno we muriithi mwega. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni thengio muro wa Ngai uria wa iguru muno. Ni thengio Mwathani ni tondu wa ugitiri na umenyereri waku kuna. Ngai we mwagiriru. Gutire Ngai ungi tawe, na gutire Ngai ungi tukwambararia tiga we. Gutire Ngai ungi ngutungata tiga we. Gutire Ngai ungi ngugoca tiga we. We Ngai, we Ngai, we Ngai. Tuthererie kigongona giki gia Theophilus TV, Murata wa Ngai, to ni giaku. Niwe twamurire kigongona giki. Tuthererie kigongona gia Theophilus Church, tondu ni giaku. Niwe twamurire kigongona gia Theophilus Church. Gitigutukana na maundu ma thi, gitigutukana na biashara cia muhuro wa riũa, gitiguikara uria kirindi kingienda kana kingiciria. Tugutongorio ni kiugo giaku, tugutongorio ni utheru waku Ngai, tugutongorio ni wihokeku waku, tondu we niwe Ngai witu. We Ngai utacenjagia, na we Ngai utagarurukaga, na we Ngai utwaranaga hamwe na andu ake. Thugundo ciothe iria irathugundirwo kusimu
thugundo ciothe iria irathogonderwo mĩkawa-inĩ, mĩcemanio-inĩ, magomano-inĩ ma njĩra, cai ũranyuo, maĩ maranyuo, rĩtwa rĩrĩ rĩkĩarĩrĩrwo, haraganĩtie mĩcemanio ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova ndetia gĩthagathago igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na ũru na rĩtwa rĩrĩ Theophilus. Ndetia kwaga kũiganĩra, kwaga kũiguana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie mehitho-inĩ mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩkwario mũhuro wa riũa. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ warĩtie cioneki-inĩ ona iroto-inĩ, ũkaguũrĩria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ndũmahithĩte ndundu, ndũmahithĩte ndundu, ndũtũhithĩte ndundu. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, ĩno nĩ anointing yaku, ũyũ nĩ hinya na ũtorania waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici, na matirĩrotaga makariganĩrwo. Ndũrimaragĩria na cioneki makariganĩrwo. Ndametĩria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra andũ, nĩ kwarahũra itugi cia kumagara igathiĩ maru-inĩ, angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ, na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero, angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru na magĩthiĩ na mbere na gũthaithana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũkuithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra arĩ we. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndĩramatũma matingĩtũmĩka, no we tondũ nĩ ũmatũmĩte Ngai nĩ magwathĩkĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu, kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai. Gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya matarahĩngĩka nĩ ũndũ, aya mataraigua ruo nĩ ũndũ, aya mataramaka na matarainaina, tondũ nĩ ũmatũmĩire araika kũmaikaria, nĩ ũmatũmĩire Roho Mũtheru amarute na amarĩithie na amamenyerere. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũtiragĩrĩra na ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Jehova, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie. Gũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo. Ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria, nĩ kiugo gĩaku tũraria. Gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire. Nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta, tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondũ wĩ Ngai. Thatia mĩonere yao ya maũndũ, hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte. Jehova, nyũngũ ciao irohwa maĩ, irothata na icure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩĩ. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya Shaitani. Ndathatia nyũngũ ciao, ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ.
ndukareke makuo kana matauko, ndukareke marũthĩrĩria mone, ndukareke maigua matauko, ndukareke maria mamenye ũrĩa mararia. Hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Litũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩkawa-inĩ irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga nyũmba cia na thĩiniĩ cia thunagogi mathugundĩre Jehova ũru. Haragania mĩonere yao ya maũndũ. Thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao. Thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai. Ũhete hinya wa kuoha na kuohora. Ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7, ĩrĩa ĩharĩrĩirio tukũ ũmũthĩ, ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru, magĩcirĩra kanitha waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ, ona ĩrĩa mararĩra ũtukũ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte, na nĩ ũkonfirmĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩ ũkũrutĩka. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Mende kana matiende, thũ ciende kana itiende, wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta. Arĩa mekwĩmenya na metaũkwo, Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao. Arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ, nĩ ũkũmanina tondũ wĩtagwo Ngai. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia andũ othe a online church members. Ndamagitĩrithia na thakame theru ya Gatũrũme. Matigũkinyĩrĩka, matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio, roho wothe wa wara, kũrĩ arĩa matũmagwo na mĩthece ĩrĩ, kũrĩ arĩa mahũraga thimũ kũrĩ we na mĩthece ĩrĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na arĩa maragariũrana nake ũgariũrane nao. Mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa metuaga arata no nĩ hinga, ndamũtigithũkania nao. Arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio mendaga gũkinyĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ndamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gĩtinainagio nĩ thĩ na gĩtimakagio nĩ ũtonga wa thĩ, gĩtimakagio nĩ ũnene na ngumo na itĩo cia thĩ, kĩmakagio nĩ riri na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega, Jehova mũgarũrĩre, mũikarĩre na mũtũrĩre. Mũcenjie kĩrĩndĩ-inĩ, mũcenjie barabara-inĩ, mũgarũre gwake mũciĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra. Mũhe thayũ na gĩkeno, no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra. Nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku. Kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka,
tondu nikiyethagira njira ni thengio giki kihana mai mahingiririe no moinaga na makeyethera njira ritwa riaku Ngai rirotugira ndeiga moko-ini maku Ngai wewe hinya muingi no ri uhoti muingi nindakwambararia Murungu mwene thayo Murungu mwene hinya ritwa riaku rirotugira ririkana athuri aria turi nao aria matuikite njambaki wira-ini uyu mwathani kigongona-ini giki aria mari mwena-ini wa online aria mari thiini wa mabururi ma nanja na mari bururi-ini wa Kenya aria othe marigiceirie kigongona gia Theophilus matuarumeki Jeremia aratwirire arume matibatie kwinyita njohero ta kameguciara matingiugiriria akamakiugiriria ritwa ria Ngai witu rirotugira muno uguo mundurume ni atuike mundurumeki mutumia ni atuike mutumia ngatha wira waku ni urugame nake matuike njamba ni tondu wa uhoti airetu magukenie na makugocithie roru ni rwaku mwathani wireithirie roru ruru wireithirie andu aya muriithi mwega ngaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airetu na ciana nyinyi ndamahitha haria matangikinyirika ni shaitani ndamahitha haria matangikinyirika ni ndamathia ndamahitha haria matangikinyirika ni mucukani we Murungu mwene thayo we Murungu mwene riri wigocithie Ngai wionanie Ngai kigongona kiama wionanie muriithi mwega wionanie Ngai we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai we utacenjagia no tagarurukaga Jesu muthamaki wa thamaki we worotetwo bururi-ini wa Kenya no kanyururio niwe ndihokete niwe ngwambararia aria makwendete matikunyururagia ndaria kirathimo iguru ria andu aya marathimire miumagarire-ini yao na mihundukire-ini yao ni thengio ni tondu wario thurite no kamura ni thengio ni tondu wario tuite itugi ni thengio ni tondu wario twaragia nao na magathikiriria mugambo waku na makawathikira ritwa riaku rirotugira Ngai we Ngai utacenjagia we Ngai utacenjagia hitha ciana ici ithagu-ini riaku mwathani hitha ciana ici moko-ini maku Ngai hitha kigongona giki moko-ini maku tondu witagwo Ngai ni thengio Jesu kigongona kiama ni twihaririirie kuhunjia kiugo giaku thino yothe kirindi gikiendaga na gitekwenda daimono ikiendaga na itekwenda ahoi mihianano makiendaga na matekwenda mena ruo na mena uhinga wa ngoro na mena uiru wa ngoro giki kiugo ni gikuhunja thi yothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru athamaki thi aria megwateire thi tari wene thi maririkanie we niwe muthamaki wa thamaki maririkanie we niwe mwene hinya maririkanie we niwe mwene uhoti ndu aria mari ngumo na aria mari igweta aria megwatagira ngumo cia thi mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha Jesu ngumo yaku no ĩwe ĩtathiraga ngumo ya Roho Mũtheru no ĩwe ĩtathiraga ngumo ya Ngai Ithe no ĩwe ĩtathiraga Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumiranĩtie ngoro nĩkĩo ndenyihĩria riri no tugi wa Ngai witũ we Ngai hamwe na ithuĩ we Ngai hinya witũ njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera Jehova tuhithage handũ tũtekuonekana nĩ amena Kristo arĩa marahũkĩte na ruo rũnene arĩa marahũkĩte na ũiru mũingĩ arĩa marahũkĩte na ũhinga mũnene ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka
giki kiugo kiumagaragia mugate ukuwitwo ni kigogo ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ritwa ria Jesu witu rirotugira muno we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga we Ngai uyuirwo ni tha we Ngai uyuirwo ni utugi we Ngai hamwe na ithuĩ we Ngai hamwe na andũ ake Emmanueli Ngai hinya witu Ngai hamwe na ithuĩ Ngai uhoti witu Ngai uhonokio witu Ngai mwihoko witu Ngai gikeno gitu we Ngai thayo witu nitwakwenyihiria muno na nitwakwambararia muno titheru wewe Ngai muhotani titheru wewe Ngai ugitagira we Ngai umenyagirira titheru wewe Ngai wikaga maundu ma kugegania we Ngai wigocithagia ritwa riaku rironeneha nindakwambararia muno rucini ruru gutire Ngai ingi tukuinamirira tiga we Ngai ciingi ciothe ti Ngai Ngai iria ciehokagwo ni the ti Ngai nowe niwe Ngai uria we utacenjagia na utagarurukaga Ngai uhithaga andu ake Ngai utwaranaga na andu ake Ngai uhonanagia Ngai wikiranaga hinya Ngai uheanaga thayu Ngai utoranagia muthenya barigici thu ciiroreire ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Jesu witu rironeneha muno ndakwambararia muno Mulungu mwene thayu nindagutugiria muno Mulungu mwene hinya maritwa mothe makugegania ni maku maria wetirwo ni ndungata ciaku thutha wa gutoraniria magongona-ini Jehova Jire Jehova Rohi Jehova Sidikenu Jehova Shama Jehova Sidikenu maritwa maya mothe ni maku Jehova Shama maritwa maya mothe ni maku Jehova Rohi maritwa maya mothe ni maku maritwa mothe makugegania witagwo ni ndungata ciaku thutha wa igongona kurutika ona ithuĩ ni ugutuhe ritwa riria tugugwita tondu witagwo Ngai uri hithite hitho-ini cia Roho Mutheru ngakwenyihiria muno ni tondu wa undu uyu ngakwenyihiria muno ni tondu wa uthamaki waku ngakenio niwe Ngai Jehova tureithie tunyite guoko tutamburukirie guoko gwaku gwatha uturute irima-ini riria turi uturute hatikaini ria turi thiini wayo uturute tu ni tondu wa tha ciaku moko-ini na magego-ini ma miruthi thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yana inya umirerie ngoro uiyoretwanira mutheru ubore uira wa gaturume korete gwitigira nora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta
guoyo. Uganama muthenya wa umuthi, mundu angiura kana garuruke, ndikiurio thakame ya mundu ucio, witete na utulika, muthenya na utuku ndinogaga, ngimuthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na Ngai ũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ, matikana mũhenie, kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Twarũgama haha tũrĩ gĩkundi gĩa atumia a mathaithana, na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na makoragwo marĩ ma o mweri, marĩa magakorwo me ma mweri wa 6, mweri 6, na nĩtũramũkaribisha inyuothe eroreri aitũ a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nĩtũramũkaribisha inyuothe mũgoka, we wĩ hau ũratwĩrorera wĩ TV-inĩ icio citũ cierĩ. Nĩtũrakwĩhoya ũngĩkorwo wĩna mũrwaru kũu mũciĩ, ona kana we wĩ mũrwaru, tũragũkaribisha ũgoka mahoya-inĩ maya, nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ ũkoneka, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wohoraga. Ũguo twakwĩhoya ũgoka ũke na mũrwaru waku, na waremwo nĩ gũka wĩtĩkie atĩ Ngai nĩekaga maũndũ manene. Wĩ mũnyiti ũgeni ũkĩharĩria gũka, karibuni sana. Ngai witũ amũrathime mũgĩũka. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere ya andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka
nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190 no aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wamboi. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tugomanĩte haha mũthenya ũyũ twĩtĩkĩrĩtie. Wĩ Ngai wathanaga, wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga iria citagĩrwo thakame cia mũhuro wa riũa. Hinya wa thakame ya mbũri nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ. Hinya wa thakame ya ng'ombe nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ. Hinya no torania waku nĩ mũingĩ mũrĩithi Jesu kĩgongona kĩa ma. No nĩ ngũkwambararia na ngakwĩnyihĩria mũno. Ũyũ tonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro cia andũ aku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ wa wĩra waku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũharĩrĩirio kana itarĩ harĩrĩirio rĩkũgacĩra tondũ ndũrĩ watorio. Wĩ Ngai ũtatũragio nĩ mbara, wĩ Ngai ũtatũragio nĩ mĩrimũ, wĩ Ngai ũtatũragio nĩ mathĩna na cioho iria cianoha andũ aku. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngũkumia mũno mũrĩithi mwega we Ngai mwene ũhoti. Nĩwe ndĩhokeire kĩgongona gĩkĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire ũtũũro wakwa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hamwe na nyũmba yakwa. Nĩwe ndĩhokeire kanitha waku tondũ we nĩwe wakuĩrĩire kanitha. Thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio wĩotheragia meciria ma andũ aku ona ũgatheria tũnua twa andũ aku ona ngoro cia andũ aku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno mwene riri. Nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩwe mwene wĩra, nĩwe ndĩhokeire wĩra wothe. We nĩwe ũheanaga wĩra, we nĩwe ũbutanaga wĩra mahinda marĩa weta andũ makua mahurũka. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma mĩrimũ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũraganaga na we ũtũragia muoyo. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma maĩ na ngwa na marurumĩ na huho. Nĩ ndakwĩnyihĩria Jesu kĩgongona gĩtheru. Jehova ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndetigĩra hinya wa guoko gwaku, ndetigĩra ũhoti wa guoko gwaku. Nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. No koiga guoko gwaku nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ngũkũgoca mũno mũrĩithi wa arĩithi. Nĩ ngũkũgoca mũno we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we mũthamaki wa athamaki a thĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Marĩĩtwa mothe marĩa wĩtagwo nĩ mohotani. Wĩtagwo Njire nĩ gũcarĩria andũ aku njĩra. Wĩtagwo Rohi, ũgetwo Rafa, ũgetwo Sidikenu, ũgetwo Jehova Shama. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai ũrĩ ũhoti.
Nindakwenyihiria muno Ngai uhotanaga. Nindakwambararia muno we uikarire gite gio thingu na gio theru. We uthamakaga thi ino yothe niwe Ngai. Niwe Ngai. Nijetereire kuona uria ubangiire wira waku. Nijetereire kuona muruire waku wa mbara. Nijetereire kuona kiugo giaku ugikiaririria no gikirwirira. Nijetereire kuona Ngai. Nijetereire kuona uhoti waku uria watongoririe Isiraeli naguo. Nijetereire kuona uhoti uria wanahotanira ndungata ciaku cia tene naguo. Nijetereire kuona ni tondu wa witikio ngumu iria kiugo giaku gikugia. Nijetereire kuona mawiko maku we Ngai wa iguru. Nijetereire utorania waku Ngai. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe Jehova kigongona kiama. Ririkana ndi mundu wa kumbanirie na ndakana rukungu rwa thi. Ririkana ndirio tuhu maitho-ini ma muhuro wa riua. No mbere ya gite gio thamaki ni thengio ni kunjitikiria njaririe kigongona-ini giki. Mbere ya gite gio thamaki ni thengio ni gwikira ciugo rurimi-ini rwakwa. No ti gukinyaniria ithimi, ona ti guthoma, ona ti gutonga ni Roho Mutheru wa Ngai. Ndakwambararia muno Mwathani. Ngumo ni yaku, ugoci ni waku. Niwe ndehokera wira uyu. Niwe ndehokera maundu mothe maria turi thiini wamo. Nijetereire uira mweru kanua-ini gakwa. Nijetereire andu mahoerwo mahone na mohorwo. Nijetereire andu Ngai wakwa Mwathani wakwa mekirwo maundu manene. Nijetereire thino yothe itikie wi Ngai. Nduri waconorithia ritwa riaku. Nduri waconorithia kigongona giaku. Nduri waga gutiithia uthingu no theru no horo wa ma. Ndumakagio ni utonga witu. Ndumakagio ni unene witu. Ndumakagio ni ithomo citu. Na nduonaga kirima kana nduma ugiuka kuhingia ciiraniro cia andu aku. Nindakwenyihiria muno muriithi mwega. Twi thiini wa utungata-ini wa mahoya ma rucini. Ndahoya unjiguirire thatu. Ndahoya unjiguirire thatu Ngai wa iguru. Rekereria hinya wa ugitiri waku. Rekereria hinya wa uhotani wakwa ni hamwe na mutumia wakwa na family yakwa. Ndukandekererie moko-ini ma thu. Ndukandekererie moko-ini ma kirindi. Ndukandekererie moko-ini ma andu aria maninanaga na aria moraganaga. Ndukandekererie moko-ini ma andu aria monuhaga. No ngakena na ngamenya monuhaga miri no mationuhaga kiria gi thiini. Ngakena ni kumenya Johana ni arugirwo na nyungu. Ngakena ni kumenya Petro na andu aria angi managerera ruo-ini na mathina-ini. No wana matoraniria na kiugo giaku gitiri giacenjia kana gikagaruruka. Nindakwenyihiria muno ngikwira uririkane urarwirira mundu wi na wathe wa muturire. Mundu utari mwagiriru, mundu winyihitie maitho-ini maku. Ni wega ni tondu wa kiugo kiria twanaria. Ni wega ni tondu wa mugambo uria wanarekereria. Ona riu no ndirawigua. Ona riu no ndiraigua mugambo waku Ngai. Thu ciokirira ndungata cia Ngai. Wi mwega ni tondu ni uciruagirira. Ngai wakwa Mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku. Wigocithie na wionanie. Ni wega Ngai kigongona kiama. Ni tondu munabii waku riria imiriirwo ni mbutu. Ndungata yake kiigua ni yetigira. Ukimwira hinguke maitho one aria maria mwena wao. Na uria marigiceirio. Ni thengio. Confirm kiugo giothe twaritie thiini wa kirikaniro giki giaku githeru. No confirm ona kiria tutaritie na kiria tutakinyirirwo ni kwaria no ni kiugo giaku. Confirm kuma kiambiriria nginya kuguuririo. Confirm ciugo iria waritie iguru ria ndungata ciaku. Uma ciugo ici thutha na ume matua maria nduite thutha.
wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanaga na arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe ũgwĩthurĩra itugĩ cia wĩra waku ihinda rĩrĩ, nĩwe wĩthurĩire itugĩ cia wĩra waku. Werire Simeon Peter o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio ĩgĩtarũrũ-inĩ, ũguo nĩguo gũthũngũthio gũkuoneka kwa itugĩ cia wĩra waku. Nderirĩria mũno hatikagĩo no mwokora ũthamaki-inĩ waku. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ hatikagĩo no mwoko guoyoha kana gwĩtigĩra. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ andũ aya othe magũtungate na manĩrĩre mũno na moige Jesũ nĩ mũthamaki. Kwĩrirĩria gwakwa andũ aya nĩndĩmamũrĩire rĩera-inĩ, nĩndĩmamũrĩire kĩgongona-inĩ, ngakenio nĩ mawĩko maku tondũ rĩu ndũkoragwo ũhithĩte andũ aku ndundu. Ngakenio nĩ hinya waku na ũhoti waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi wa rĩithi, ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ na mwene hinya. Nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku, ndũkareke tũgwe moko-inĩ ma thũ. Nderirĩria mũno kũgwa moko-inĩ maku tondũ moko maku nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha. We nĩ wohanagĩra maita 70 maita 7, no thũ ciohanagĩra maita 3 na ikanoga nĩ kuohanĩra. Arata mohanagĩra maita 3 na makanoga nĩ kuohanĩra. Arĩa mũciaranĩirwo mohanagĩra maita 3 na makanogio nĩ wohanĩri. No we ndũiraga ngoro nĩ tondũ wa kuohanĩra, we ndwagaga hinya wa kuohanĩra. Nikĩo thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia. Igũrũ rĩrĩ mũrũ wa Ngai aikarĩte ũthamaki-inĩ wa ithe nĩrĩo ndĩhokete. Ndetia araika me ihenya, araika me mĩtũkĩ na araika rũi mbara. Ndetia ũgitĩri wa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ngetĩkia Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩ athamakĩte. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, ndĩ moko-inĩ maku Mwathani. Niĩ ndiĩhokete thĩ ĩno, niwe ndĩhokete Ngai. Ndĩhokete kiugo gĩaku, ndĩhokete rĩtwa rĩaku, ndĩhokete Jehova Jire, ngĩhoka Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩkĩo njĩtĩkĩtie ũtatũ mũtheru nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O haha Upper Hill tugikirwo tukiandike uria mundu arakenda cooperative we korwo ihana thutha wa miaka 5. Ngiambiriria gwithukia ngĩigua ihinda rĩakwa nĩ ithiru. Ngiandĩka ni thutha wa miaka 5 ri ndirona gakorwo ndi bishop uria munene mũno thĩinĩ wa thĩ, na bishop ndarĩ handũ arokĩra na cooperative. Lecturer akĩndora kũringana na gĩtĩ kĩrĩa ndaigĩtwo haha mbere, lecturer akĩrora report agĩthiĩ he human resource manager akĩmwĩra mũndũ ũyũ nĩ nomo, mũndũ ũyũ nĩ biũ, maũndũ marĩa andĩka haha ti marĩa tũrathomithia, ũyũ na ndarĩ na ũteithio wothe thĩinĩ wa organization ĩno. Bwana asifiwe sana. No niĩ ngoro-inĩ nĩ ndaiguaga ĩno wabici tiyo ngũtũra. Meciria-inĩ nĩ ndandĩkĩte ndigetĩkĩra kwandĩkwo ngĩrĩtie mĩaka 40, na ndaroga ngona ndigĩtie kwanja mĩeri hĩndĩ ĩyo twatwaragwo college, na nĩ nduaga matua na ngagĩa na vision ya mĩaka ĩroka. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ wa wathĩki Ngai nĩ oimaga matua marĩa nduĩte thutha. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, wathĩki nĩ ũhingũraga njĩra, na twarĩkia ngĩtwo nĩ mũnene wakwa na andũ arĩa magĩthomithagia marekera makĩnjũria kuna mahali na kusumbua, kuna shida mahali yeyote. Ngimera sa ona ndĩ nomo gũkĩra ira. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa wathĩki
magikikirĩria tu makiuga wacha tuone kama hiyo semina ingine ataandika kama hiyo na rĩa gĩkinyire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩraria ũhoro wa wathĩki. Ndungata cia mĩciĩ-rĩ, athĩkagai nĩ athani anyu mũkĩmatĩaga mũno na to arĩa ega na horeri oiki ona arĩa ei onao oku gatagatĩ-inĩ kwa organization nĩ kwari andũ twandĩkĩtwo nao. We tend to think that our spirit Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 10 mũraini wa kanana ikuga atĩrĩrĩ, honagiai andũ arĩa arwaru na mũriũkagie arĩa akuũ na mũtũmage arĩa marĩ na mangũ mathere na mũingatage ndaimono ciume andũ, mũhetwo oro tũhũ, heanagai oro tũhũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church ũragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wewe Ngai ũtacenjagia, wewe Ngai ũtagarũrũkaga, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mahoya maya magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthĩrĩ, kũrĩa theme ĩgakorwo arĩ ũhonio. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩaria kuohorwo gwa athuri aya, tũkĩaria kũhona gwa athuri aya, tũkĩaria kuohorwo gwa atumia aya, tũkĩaria kũhona gwa atumia aya. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũhoera arĩa magũmĩirwo nĩ ndwari. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thũmbĩ ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndaria kũhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kũhonia arĩa metĩkĩtie na manaroho. Ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora, ndoiga nĩohore. Na mũno makĩria gũkũma mĩrimũ ya mĩmitũko ĩrĩa ĩrehagwo nĩ shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe rehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu.
ndathereria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamutheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Gĩthĩrĩ atutongoria na njĩra ya gũtũgaĩra kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ. Moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ. Kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira. Mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai amen. Nĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mwĩroreri wa Theophilus TV. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River. Neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mathayo 10 mũraini wa kanana ĩkuga atĩrĩrĩ, honagiai andũ arĩa arwaru na mũriũkagie arĩa akuũ na mũtũmage arĩa marĩ na mangũ mathere. Thank you. Nĩ thengiũ mũno Bwana wa Njohi. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai ũrĩa Ngai witũ atũhete. Nĩ tũcokia ngatho Bwana wa Njohi nĩ tondũ wa gũtwara Shain gatarũ-inĩ gaka ka wĩtĩkio, gatarũ-inĩ gaka ka Mwathani gegwĩtwo Jambo Radio, nigetha tũhote kwaria ũhoro wa ũtugi wa Ngai na ũhoro wa ũnene wa Ngai tabarĩra-inĩ ya rũgendo rũrũ rwa atũmwo, kũnyamarĩka kũrĩa manyamarĩkire, gũthĩnĩka kũrĩa mathĩnĩkire, na tũmaigue na tũmataũkwo na ithuĩ twĩrute nao. Nawe wĩ kũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, bũrũri-inĩ wa Spain, arĩa othe marĩ Gulf, arĩa othe marĩ mabũrũri mothe ma nanja, Ngai witũ amũrathime, na ndĩmwĩraga mũkorwo mũkĩmenya kũu nĩ gũtũmwo mũtũmĩtwo, na mũrĩ atũmwo a Mwathani mũrũgamĩrĩre kĩgongona kĩrĩa gĩtheru gĩa thakame ya Gatũrũme. Njĩtagwo Bishop John Gĩthĩrĩ, na nĩngenagĩra Jesu Kristo mũno nĩ tondũ wa kũhonokia ona gũthura na kũnyamũra, ngĩmenyaga thĩ ĩno ndĩkuo gwa kahinda kanini, no hinya na ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩakwa, na Ngai agũkorwo ngitĩrĩte na hotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network. Tũhetwo kanya na kamweke nĩ management ya Jambo Radio, na magatwĩtĩkĩria na ithuĩ tũkanyiha mũno na tũgathĩka mũno nĩ tondũ mahete kĩgongona gĩa Theophilus Church, makahe kĩgongona gĩa Theophilus TV, o ũndũ ũmwe makahe kĩgongona gĩa YouTube channel yakwa na kĩgongona kĩa mũrata wa Ngai TV.
iria iranyitikana riu na njira ya warie muno thiini wa bururi witu wa Kenya na iria iranyitikana kundu kuingi mitambo-ini ya Signet na Pang. Ngai witu aromurathima muno na Ngai witu aromwika wega andu a Jambo Radio ni tondu wa gutwihokera mitambo yanyu mukareka tumemerekie kiugo kia Ngai tunyitithanitie mitambo eno na Ngai agatuhe kanya kau na ithuĩ tukehokeka na nĩ tũgũtũra twĩhokekete. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgendo rwitũ rwatũmwo na tũkinyĩte thĩinĩ wa 1 Peter chapter 2 verse 18 niho tũkinyĩte na 1 Peter nĩ ta gũcoka twacokire na thutha hanini ndagũtarĩirie he handũ hahĩngĩcanire ithamĩro-inĩ meciria rĩngĩ onamo magathama ngoro ĩgathama ũgĩgatuĩka settled nginya hau tũkinyĩte na no ũrathigithwo mwena wa mũhuro mwena wa nakĩanda no getikira guthigithika nigetha urugamio ni Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩu tũgakorwo nĩ twacoka na thutha hanini na tondu tũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai mũtikamake na mũtikorwo nĩ hinya no tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũgũthoma. Rekei tũhoe nigetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro wa mbere chapter 2 verse 18. Nĩ thengiũ we ũheanaga thayũ na we ũheanaga gĩkeno. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ we ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe wamũraga mahinda ona mathaa na nĩkĩo mũthamaki Kũherethu aroigire o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ watwamũrĩra na watwĩtĩkĩria Mwathani gũkorwo twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, watwĩhokera gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ waku na tũrĩ ũtugi-inĩ waku. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ gũtwĩtĩkĩria tũgwĩte Ngai witũ. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha nĩ gũtwĩtĩkĩria ũkorwo wĩ Ngai witũ na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ ũtũgitĩrĩte Mwathani, nĩ ũgitĩrĩte athuri aya marĩ mabũrũri ma nanja ona atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ ũgitĩrĩte arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ, bũrũri twendete mũno, athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũtũgitĩrĩte twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no ũndũ wa gũtwenda. Ũgatũtigithũkania na ũru wothe wa ndamathia na ũgatũtigithũkania na mbara ciothe cia mũcukani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi mũnene. Nĩ twacokia ngatho tũrĩ thĩinĩ wa wabici-inĩ iria ũtũhete, kĩgongona kĩrĩa ũtũhete kĩa Mũrata wa Ngai TV ona Theophilus TV. Gũkũ nĩkuo tũramemerekeria ũhoro waku Mwathani, tũhetwo kanya na kamweke nĩ mĩtambo ya Jambo Radio. Ĩtĩkĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkorwo wĩ Ngai witũ na wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ndanengerana arĩa othe maranjĩrorera na arĩa othe marathikĩrĩria Jehova moko-inĩ maku. Tũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku, ti kũmenya tũmenyete mũno ũhoro wa kiugo gĩaku atĩ nĩkĩo tũhetwo kanya gaka na kamweke gaka, no tha ũtũiguĩrĩire. Jehova njire ũrotĩo na ũrokumio. Kũrĩa wetwo njire nĩ kũrĩa gũtarĩ njĩra, nĩ kũgĩaga njĩra ya ũhotani na gũkagĩa na njĩra ya gĩtwari ĩrĩa yonirwo nĩ ndungata yaku Isaia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tũkĩambĩrĩria rũgendo rwatũmwo mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria na ithuĩ, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Ngai tũhe roho wa ũmenyo na ũtaũku. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũthomithia na gũtũruta arĩ we. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Thank you, thank you, thank you. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, andũ arĩa Ngai athurĩte na andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa Ngai amũrĩte. Na nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkwĩrĩra he kĩndũ wĩhokeirwo nĩ Ngai kĩa goro mũno na nĩkĩo muoyo. Ringithania muoyo ũcio waku ũrĩ thĩinĩ waguo na muoyo wa mũndũ ũrĩa ũranyamarĩka arĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, na ruo rwa mũndũ ũranyamarĩka arĩ macini-inĩ. Wone nĩ ũhetwo kĩheo kĩa goro mũno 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 gĩtangĩhota kũrĩhĩka kĩa muoyo. Ngai witũ arogũteithia wĩ mũtũmwo wa Mwathani,
tũrĩ rũgendo-inĩ rwatũmwo twambe twĩtĩkanĩrie na tuge nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhe muoyo, nĩ gũtũhe mĩhũmũ ĩno. Mũthuri ũyũ ndũhetwo mĩhũmũ ĩyo nĩgetha wonanie hinya wa ũthuri waku, ndũhetwo mĩhũmũ ĩyo mũtumia ũyũ nĩgetha wonanie hinya wa ũtumia waku, no ũhetwo nĩgetha ũgocithie Ngai ũrĩa we na wambararithie Ngai ũrĩa we, nĩ tondũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra mũno na hinya wa Ngai witũ ũronekana. Ũguo twambe tuge nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo na gũtũhe mĩhũmũ. Nĩ kũrĩ andũ muoyo ũcio ũrahihia kana rĩera rĩu ũrahihia nĩ kũrĩhĩra mararĩhĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩ mararĩha goro mũno, no ririkane nĩ rĩera artificial. We ũrahihia rĩera rĩrĩa original rĩtarĩ rĩa mbeca na mwene rĩo ndarakũrĩhia, na no mwĩtĩo wa kwaga gũikara Ngai-inĩ na kũrega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Menya rĩera rĩrĩa ũrahunjia nĩ original, nĩ kũrĩ andũ mararĩha rĩera rĩtarĩ original na rĩkamasupport mũno, andũ ao makĩrora hihi kana no matũre muoyo. Ũguo twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, andũ a mĩtambo ya Jambo Radio na thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa channel yakwa ya YouTube, twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio, tondũ tũrahihia rĩera original rĩrĩa tũhetwo nĩ ithe wa muoyo na ithe wa rĩera, Ngai witũ, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene. Nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ona gũtuĩka nĩ tũthomete wega na nĩ tũcokete na thutha hanini, no Ngai witũ ena gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Rĩu nĩ ngwendaga kwaria ũhoro wa ndungata harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa 1 Peter chapter 2 verse 18. Namba cia gũtara haha kĩanda nĩ 1380, kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene gĩa Gĩkũyũ, no gĩa Gĩthũngũ ndiũĩ wĩna fashion ĩrĩkũ na ndiũĩ namba icio. Ũguo niĩ ndaria ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ, ndũkarore gĩakuone gĩtĩ. Are you haunted by a past relationship? Ending a bad, broken, or abusive relationship. Gatage daimono shume andu muhetwo orotuhu heanagai orotuhu. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church ũragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wewe Ngai, wewe Ngai ũtacenjagia, wewe Ngai ũtagarũrũkaga, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mahoya maya magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthĩrĩ, kũrĩa theme ĩgakorwo arĩ ũhonio. Ngai torĩa ũtũũraga muoyo, twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩaria kuohorwo gwa athuri aya, tũkĩaria kũhona gwa athuri aya, tũkĩaria kuohorwo gwa atumia aya, tũkĩaria kũhona gwa atumia aya. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũhoera arĩa magũmĩirwo nĩ ndwari. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thũmbĩ ya mĩigua. O haha hapa hilo utari na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Thank you, thank you, thank you. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa mwathani, andũ arĩa Ngai athurĩte na andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa Ngai amũrĩte. Na nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkwĩrĩra he kĩndũ wĩhokeirwo nĩ Ngai kĩa goro mũno, na nĩkĩo muoyo. Ringithania muoyo ũcio waku ũrĩ thĩinĩ waguo na muoyo wa mũndũ ũrĩa ũranyamarĩka arĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, na ruo rwa mũndũ ũranyamarĩka arĩ macini-inĩ, wone nĩ ũhetwo kĩheo kĩa goro mũno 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 gĩtangĩhota kũrĩhĩka kĩa muoyo. Ngai witũ arogũteithia wĩ mũtũmwo wa mwathani, tũrĩ rũgendo-inĩ rwatũmwo twambe twĩtĩkanĩrie na tuge nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhe muoyo.
nĩ gũtũhe mĩhũmũ ĩno. Mũthuri ũyũ ndũhetwo mĩhũmũ ĩyo nĩgetha wonanie hinya wa ũthuri waku. Ndũhetwo mĩhũmũ ĩyo mũtumia ũyũ nĩgetha wonanie hinya wa ũtumia waku. No ũhetwo nĩgetha ũgocithie Ngai ũrĩa we na wambararithie Ngai ũrĩa we, nĩ tondũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra mũno na hinya wa Ngai witũ ũronekana. Ũguo twambe tuge nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo na gũtũhe mĩhũmũ. Nĩ kũrĩ andũ muoyo ũcio ũrahihia kana rĩera rĩu ũrahihia nĩ kũrĩhĩra mararĩhĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩ mararĩha goro mũno, no ririkane nĩ rĩera artificial. We ũrahihia rĩera rĩrĩa original rĩtarĩ rĩa mbeca na mwene rĩo ndarakũrĩhia, na no mwĩtĩo wa kwaga gũikara Ngai-inĩ na kũrega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Menya rĩera rĩrĩa ũrahunjia nĩ original, nĩ kũrĩ andũ mararĩha rĩera rĩtarĩ original na rĩkamasupport mũno, andũ ao makĩrora hihi kana no matũre muoyo. Ũguo twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, andũ a mĩtambo ya Jambo Radio na thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa channel yakwa ya YouTube, twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio, tondũ tũrahihia rĩera original rĩrĩa tũhetwo nĩ ithe wa muoyo na ithe wa rĩera. Kũndũ gwĩtwo Cusco. O haha tũgĩkĩrwo tũkĩandĩke ũrĩa mũndũ arakĩenda cooperative ĩyo ĩkorwo ĩhana thutha wa mĩaka 5. Ngĩambĩrĩria gwĩthukia ngĩigua ihinda rĩakwa nĩ ithiru. Ngĩandĩka niĩ thutha ĩyo wa mĩaka 5 rĩ, ndĩrona ngakorwo ndĩ bishop ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ, na bishop ndarĩ handũ arokĩra na cooperative. Lecturer akĩndora kũringana na gĩtĩ kĩrĩa ndaigĩtwo haha mbere, lecturer akĩrora report, agĩthiĩ he human resource manager akĩmwĩra mũndũ ũyũ nĩ nomo, mũndũ ũyũ nĩ biũ, maũndũ marĩa andĩka haha ti marĩa tũrathomithia, ũyũ na ndarĩ na ũteithio wothe thĩinĩ wa organization ĩno. Bwana asifiwe sana. No niĩ ngoro-inĩ nĩ ndaiguaga ĩno wabici tiyo ngũtũra, meciria-inĩ nĩ ndandĩkĩte ndigetĩkĩra kwandĩkwo ngĩrĩtie mĩaka 40, na ndaroga ngona ndigĩtie kwanja mĩeri hĩndĩ ĩyo twatwaragwo college, na nĩ nduaga matua na ngagĩa na vision ya mĩaka ĩroka. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ wa wathĩki Ngai nĩ oimaga matua marĩa nduĩte thutha. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, wathĩki nĩ ũhingũraga njĩra, na twarĩkia ngĩtwo nĩ mũnene wakwa na andũ arĩa magĩthomithagia malecturer makĩnjũria kuna mahali na kusumbua, kuna shida mahali yeyote. Ngĩmera sa ona ndĩ nomo gũkĩra ira. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa wathĩki magĩkĩkĩrĩria tu, makiuga acha tuone kama hiyo semina ingine atandika kama hiyo, ona rĩa gĩkinyire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩraria ũhoro wa wathĩki. Ndungata cia mĩciĩ rĩ, athĩkagai nĩ athani anyu, mũkĩmatĩaga mũno, na to arĩa ega na horeri oiki, ona arĩa ĩĩ onao. O kũu gatagatĩ-inĩ kwa organization nĩ kwarĩ andũ twandĩkĩtwo nao ĩĩ mũno, andũ etĩi mũno, andũ ega mũno, andũ ahoreri mũno, no twarutaga wĩra nao. Bwana asifiwe sana. Ona wĩ mwĩtĩo ngakuonia kwĩ Ngai, ona wĩ mũhoreri ngakuonia kwĩ Ngai, wĩkaga maũndũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo wathĩki wĩ harĩa ũraruta wĩra no ũkũhingũrĩre njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno, na no ũkinyũkithie makinya marĩa makenagia Ngai na marĩa marĩtĩithagia Ngai mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra twĩ thĩinĩ wa marũa-inĩ ma Petro marĩa andĩkĩire andũ a mĩthemba yothe, andũ arĩa horeri na andũ arĩa
muno no mandikirwo ni marwa maya ni Petro na kandikira ndungata na mumiathi. Bwana asifiwe sana. Na ri twithinyi wa rugendo-ini rwatumwo rugendo-ini rwaku rwatumwo ruru tunyitete ri wi bururi-ini urio riri ni wathikaga ni mwathi waku kana uga ndukwenda gukuo wana we wathite Amerika gwetha mbeca kana uga ndukwenda gukuo wana we wathite Nairobi kwirorera nyumba wathite gucaria mbeca ni kuri miario ri andu maragia ikoragwo ari miario ya wathiki ikoragwo ari miario ya kugeka kana ya kuruma kana ya kurathima. Ngai witũ arotuteithia muno. Kuria Amerika kuringana na arata akwa arĩa mekuo manjĩraga gwĩtagwo atĩ gũteng'erania na macuma na gũteng'erania na gĩthaa. Gĩthaa kĩu gĩteng'erania nakĩo ũcio nĩ wathĩki, tondũ wa mbere ũramba gwathĩkĩra ũtũũro waku, wa kerĩ ũramba gwathĩkĩra kũrĩa wandĩkĩtwo nĩgetha ũrute wĩra haha na ũrute haha, tondũ kũrĩa mbeca nĩcio ihũthĩkaga mũno na mũndũ arĩaga kĩo gĩake. Uriaga kĩo gĩaku ũngĩthi kũrĩa ũkome nĩguo njĩragwo nĩ Margaret wa Gatua. Tani nyendete gatoro ingĩkorwo na thĩna mũno no nĩ wakĩigua na niĩ ngĩũkĩra mathaa marĩa ndokĩraga na inyuĩ mwarĩ thukuru. Mwathani arokĩgocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ wathĩki ũrĩa wĩho na ũrĩa ũrabatarania nĩ ũgũkũhingũrĩra njĩra na nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ wagũkinyia handũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wagũkinyia handũ na nĩ wakwambatĩria level igũrũ mũno. Gwathĩkĩra mũndũ ũcio kwandĩkĩte, gwathĩkĩra mũndũ ũcio wĩ igũrũ rĩaku. To nĩ kiugo kĩa Ngai. Athĩkagai nĩ athani anyu. Mwathani arogocwo. Mũkĩmatĩaga mũno. Na to arĩa ega, ona arĩa ahoreri oiki, ona arĩa onao. Mwandĩkĩtwo gatagatĩ-inĩ ka hoi mĩhianano, andũ atũrĩku. Mwandĩkĩtwo gatagatĩ-inĩ ka andũ me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Mwandĩkĩtwo nĩ andũ me ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Tigana na life ya mundu, witigire Ngai waku no muonie Ngai waku ni Ngai na batie gutia Ngai waku, utigane na ngai cia andũ acio angĩ, wihoke Ngai no tie Ngai tondu we niwe mwite na niwe muthure na niwe werwo wathikire mwathani waku. Ngai arotuteithia. Ndonerwo kahoe Ngai nyeni, ndonerwo kaingire ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, ndonerwo kaingire ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, werwo utie arĩa marĩ igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo muno. Ona cietĩi muno. Mwĩtĩo wao nĩ ũharũrũkĩtio rĩu, mwĩtĩo wao nĩ mũthiru rĩu. Menya nĩ magũrũ maku matũmĩte mwĩtĩo wa andũ acio ũharũrũkio. Menya nĩ wathĩki waku gwathĩkĩra Ngai waku gũtũmĩte andũ acio manyihio, tondũ nĩ manyihĩtio. Ngai witũ arotuteithia muno. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 19, amu ũndũ ũyũ nĩguo wĩ ngatho atĩ mũndũ akiragĩrĩrie maũndũ ma kũmũiguithia kĩeha o akĩnyariiragwo tũhũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ekĩrĩire Ngai na thamiri yake. Nĩ ũiguaga ruo mũno wonete wandĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme. Nĩ ũiguaga thĩna mũingĩ mũno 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 mũno. Nĩ maandĩko ariũ na arĩ ithe witũ na tũrĩ rũgendo-inĩ rwatũmwo, na tondũ wĩ mũtũmwo wa Mwathani reke ngũrute na ngũthomithie nĩgetha thamiri yaku ndĩgakue nĩ mũndũ ũcio ũratungatĩra gĩtanda-inĩ, nĩ mwana ũcio ũrarora gĩtanda-inĩ, nĩ mũtumia ũcio mũkũrũ ũratungata gĩtanda-inĩ. Nĩ ũĩ mĩrimũ ĩngĩ ona ĩraihagio nĩgetha ũthũkũmange, tondũ maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ atĩ waganu indo cia andũ arĩa athingu, indo cia andũ arĩa ũru rĩ nĩ ikũhaywo cioke moko-inĩ ma andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũcio no aikarange gĩtanda-inĩ, mwana waku aingĩre wanu, mũthuri ũcio arĩ o gĩtanda-inĩ aingĩre tu, arĩkie university arĩ o gĩtanda-inĩ, wakere mamu wanyu wake nyũmba arĩ o gĩtanda-inĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ũthikĩrĩrie na ũnyite wega, amu ũndũ ũyũ nĩguo wĩ ngatho atĩ mũndũ akiragĩrĩrie maũndũ ma kũmũiguithia kĩeha. No kũrĩ maũndũ mekĩkaga kũu nyũmba-inĩ icio mũtungataga andũ, ona nĩ ũgũtuĩrwo mata maitho na ndũrĩ ndũngĩcokia nĩ ũndũ wa gũkũiguithia ũru, nĩ ũndũ wa gũkũnyararithia, ona nĩ ũgwĩtwo ciugo nditũ. No ndĩrakwĩra ndĩ haha ngũmĩrĩrie ta mũndũ mũrĩ rũgendo-inĩ rũmwe nake rũgendo-inĩ rwatũmwo. Ngwĩre ona maũndũ maya magũkinyĩrĩra magũkũiguithia kĩeha ona makũnyariragwo tũhũ. Warora ũkarigwo mũndũ ũcio akũmenera kĩ, mũndũ ũcio akũnyararĩra kĩ.
no riri ni undu wa uria ekireire Ngai na thamiri yake. Menya we niwe wikireire Ngai na thamiri yaku we ndungata. Mundu uyu uratungata ni mundu mwi, ni mundu munanu, ni mundu ciana ciake no iguthinikanie, ni mundu ukikuingirithia cero ndagika yothe ati anga ni cireirwo ni kumuhe ndawa. Maundu ma gukunyarira nimo uragerera thiini wamo, maundu ma gukuiguithia kieha no ranyarirwo o tuhu. Ni twana hoya na andu aingi anyu marorete gukanjirwo marua manas diagete andu kenda meristini twana hoya nao utuko na muthenya gwikikite kiundu na tiwe umaho ni ripoti anga ni ndawa ihitanirie anga ni atia gwikire anga ni atia guthire no mundu ucio agatuika ona no akanjirwo license. Tukahoya muno akanjira ndakanjirwo license maundu makwa matigikorwo memega na tukahoya muno ni hari umwe wagwire na murwaru amunyitete kigwa nake amunyitete akigirirwo kigenyo ati angatea anga niwe wa mugwithia ngatea na ciro cio kihana tongeritoha no kwi Ngai matuini tondu Ngai ni arorire thamiri ya mutumia ucio akimenyeka uyu thamiri yake ni theru. Ni kuri maundu mwikaga mena thamiri theru menyai nimo mamwaragiriria kuri athani acio muno. Uraciragia mwathani uyu mwi no, uraciragia mundu uyu muhoreri no, uyu rero wathikagire Ngai witoro tuteithia, Ngai witoro tuhotanira na cira wanyu utuagwo ni Ngai tondu thamiri cianyu ni theru, meciria manyu ni matheru. Ona kwanageria kuhingicithanio ndawa ni amwe a aria murutaga wira na no getho butwo wira no getho thukirio marua no thamiri yaku i theru ndukanaigwe ruo muro na mwarwa ithe witu, ndukanaigwe thina we ndagitari, ndukanaigwe thina we nurse, ndukanaigwe thina we muteithiriria wa nurse kana uria mukitaga nako. Bwana asifiwe sana. Na nikio turathoma rugendo-ini rwa tumu nitumenyete aigeni ni mageragira thina-ini, nimenyete kendige kuga nitumenyete, nimenyete aigeni ni mageragira ruo-ini no ni ngugoca Ngai tondu ni gutuwo twitwo mutumwa wa mwathani, ni guthurwo thuritwo wi mutumwa wa Jesu Kristo ukaririria uthamaki wa Ngai gitanda-ini kiu, ukaririria uthamaki wa Ngai muciini ucio wa cucu mukuru, muciini ucio wa muthuri mukuru, muciini ucio wa ciana iria ciaritwo na mawathe ni guthurwo thuritwo ni Ngai. Tacake njokere ringi kamuraini ka 18 nigetha uigue wega no nyite muro na mwari wa ithe witu na ndirariria andu othe ndi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio na ngariria andu othe ndi thiini wa mitambo-ini ya TV Murata wa Ngai TV na Theophilus TV ona mwena-ini wa YouTube. Mwathani arogocwo. Tareke tucokere haha uigue wega no thikiririe kiugo giki na ngikorwo ndurataukitwo utaukwo na nikio ndi haha tumaniririe rugendo ruru rwatumu tuhiganie tutarana mundu na uria ungi twikirane hinya ni tondu no nginya wira urutwo na gutiramakania Ngai akuhetega muthemba uriku na ndukananyarare wira ucio urutaga, ndukanaire mbeca icio wonaga wira-ini ucio. Ungihuthia mbeca iria urona wira-ini nduteithikaga na Ngai arathimaga wira wa moko maitu. Inyuĩ ndungata cia muciiri athikagai ni athani anyu mukimatiaga muno na to aria ega na ahoreri oiki ona aria onao. Tabicirie uhoro wa mundu mwi akwandikite, tabicirie uhoro wa mutumia wina roho wa mwiti wa kwandikite umuheage tumai twa kunywa umugarurage gitanda-ini ciana ciake ni andu ti andu marenda ku understand maundu uria mahana. Maandiko maroiga atiriri ati amu undu uyu niguo wi ngatho. Mwathani arogocwo ati mundu akiragiririe maundu ma kumuiguithia kieha. Kari nyu mwandikirwo kiugo giki kai uhoro uyu tari wanyu kabeto rutari monete na tondu wandikire andu athi othe ri, tondu wandikire andu othe ri ndukimenye wi thiini wa haha ti andu aingi marutaga wira matekuiguithio ruo, mategwikwo matharau, mategwikwo maundu ma thoni, mategutwirwo matamaitho, mategũthinikanio ona angĩ matekwĩrwo nĩ maiya ringi na migathi na macicio na macuka, matekwĩrwo nĩ maiya nguo. Bwana asifiwe sana. No ndukanamake gatagati-inĩ ka ũndũ ũyũ rĩ harĩ kĩndũ kĩmwe Ngai ararora. Ngai ekĩrĩire thamiri yaku.
Hamjambo, my fellow brothers and sisters. I come bearing exciting news, and especially if you are thinking of starting a Ndiye kana ne waigua guo no nitie horosi ni hari undu mwe Ngai araruthiriria thamiri yaku ni theru nikio rono na wageria guthinikanio ni family yo uramarorera murwaru wao ona magigeria gugwika mathara watia ona magigeria gugutua menyere atia mbeca ciaku no ndathime na ni nyitaga moko ugai emeni mbeca ciaku no irathomithia ciana na ici ti mbeca cia umaraya ici ti mbeca wonete ihiko-ini cia rume kwa rume ici ti mbeca wonete ihiko-ini cia tumia gwa tumia ici ti mbeca cia uhoi wa mihianano ni moko maku Ngai arathimite ni hinya waku Ngai arathimite ni uhotani Ngai akuhotanire agakuhe wira ucio Ngai witoro tuteithia muno Ngai witoro tuigwirira tha muno menya ni gwitwo wititwo no gathuro no kamuru ni undu wa uria Ngai witwo araruthiriria ni thamiri iyo yaku ararora akona ngoro yaku ri etarie no ri ngoro yaku ihana Ngai witũ arokuhe thayu we mutumwo uyu wa mwathani we wi rugendo-ini rwatumwo twi hamwe nawe ni ihinda ria gwikira na hinya ni ihinda ria kumaniriria ni ihinda ria gucayanira na ni ihinda ria gukwira atiriri reke thamiri yaku ikorwo itheru meciria maku makorwo me matheru ngoro yaku ikorwo itheru mikire yaku ya maundu ikorwo imitheru ona korwo gatagati-ini ka maundu-ini maya ni uraiguithio uru twika wa gukiririria twika wa gukiririria muno na gweterera tondu Ngai nionete rugendo-ini rwatumwo kwina kiugo giaku gia gugwikira hinya gia gukumiriria na gia gukuonia njira ati undu ucio reka urawika we Ngai-ini no ugakirwo atiriri Bwana asifiwe sana ona korwo andu ni ugukuiguithia kieha ona korwo ni ukunyarirwo tuhu ni undu wa uria wikirire Ngai thamiri yaku muoyo Bwana asifiwe sana. Can somebody say amen? Ngai witũ tuteithia uhoro uyu roimana na uhoro wa wathiki uhoro uyu roimana na uhoro wa kwinyihia tondu twi rugendo-ini rwatumwo mitambo-ini ya Jambo Radio nigetha gwikire hinya we muru na mwari wa ithe witu ndukanathondeke murwaru ucio na ngoro nditu ndukanarore mwana ucio na ngoro njuru na ni uwi thiini wanyu ni kuri andu mekurathimwo ni Ngai moko-ini manyu makorwo mari na uhonio na sana na ndigũkũhitha na nĩngũkwĩra nĩ mũtũmaga andũ acio mongererwo matuko sana rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ tondũ mũrĩ ahoi Ngai nĩ mũtũmaga ciana icio ciongererwo matuko ona irarĩ cia gũkua Ngai agaciga o hau nĩgetha ũkoragwo ũkĩhoya tondũ Gĩkũyũ kĩingĩ nĩ kĩhoi nĩ ũthiaga kũrora kana ũgakarora ũguo akaigua ikaiguĩrĩra mwana ũyũ tha mwana ũcio nĩegũikaranga hau nĩegũikaranga hau tondũ wa ihoya rĩa mũndũ mũthingu likiruta wira wario liratuma maundu manene mekeke githi Elija ndario mundu ta ithui na hoirio kuhoya mbura ndikoire thiini wa ibuku ria James na nituthomete uhoro ucio na mbura ndigana kura mahinda ma miaka 3 na mieri 6 agicoka ho akihoya ringi githi tigo kiugo kia Ngai kiugaga nayo mbura ikigia thi Ngai ni aguteithie na akuhe umenyo na akuhe ugurio umenye windungata na windungata ndathime windungata ndirikana ni Ngai windungata ehotanĩirwo ni Ngai windungata yendetwo ni Ngai na moko maku ni marathime no matume muthuri ucio arahoke no matume mutumia ucio ature muoyo no matume mwana ucio akinyukie Bwana asifiwe sana tondu moko maku ni marathime na ndahoera moko manyu inyuothe mukoragwo mukiruta wira wa kurora arwaru ndaria kirathimo iguru rianyu na moko manyu ndamatheria na thakame theria gaturume macio moko Ngai arwetikira matuike thibitari manyita arwaru acio makahona mukihe andu acio dawa makahona thiini wa ritwa ria Jesu na thamiri yaku ikorwo i muoyo na thamiri yaku ikorwo i ngima Ngai witũ aroguteithia na Ngai witũ arokuhotanira na Ngai witũ aromwika maundu mega guciria no tuthiite tareke gucokerere line ya 19 nigetha unyite wega uria kiugo kia Ngai kiroiga amu undu uyu niguo wi ngatho ati mundu akiragiririe maundu ma kumuiguithia kieha kiririria maundu macio ragerera thiini wa mo magukuiguithia kieha o akinyariragwo tuhu
kirĩrĩria maũndũ macio ũranyarirwo tũhũ nĩnjũ ingĩ nyuma natemera igoti-inĩ ndũkaigue ruo na ndũkanakue famĩlĩ ĩyo yatũmire ũthiĩ igoti-inĩ ũru nĩgetha ũrathimwo nĩ Ngai koreciria Jusufu gũikio korokoro ikirie atĩa nĩkĩ gĩtũmaga mũgũthiĩ rũgendo rũrĩa Ngai amũhingũrĩire njĩra mũgĩthiĩ tondũ inyuĩ mũingĩrire ndege mũtiakuirwo na mbarathi na ndigiri ta Jusufu mũkonaga tatarĩ rũgendo rwa Jusufu nĩkĩ kĩratũma muone tondũ mũingĩrire wabici mũkĩrĩha ndege mũgĩgerera njĩra ĩrĩa yothe mwagĩrĩire mũgĩkuo nĩ ndege Bwana asifiwe sana ukona totarĩ Jusufu wa mahinda maya tondũ wathoma rũgano rwa Jusufu wa mahinda marĩa rĩ endirio moko-inĩ ma Aishumaeli nacio mathiaga na mahiũ mathiaga na ndigiri makuagwo nĩ rigico Bwana asifiwe sana nĩ tondũ nĩguo ũndũ ũcio warĩ kuo hĩndĩ ĩyo menya we nĩwe Joseph wa ihinda rĩrĩ nĩwe Petro wa ihinda rĩrĩ nĩwe ũthurĩtwo wĩ mũtũmwo wa Mwathani ihinda rĩrĩ nĩwe wĩ rũgendo-inĩ rwa tũmwo ũtiganu waku na Jusufu nĩ gũkorwo wagereire rĩera igũrũ wegeragĩra thĩ nyũmũ ta mahiũ Bwana asifiwe sana Ngai toro mũteithia na mũhe ũguũrio ũyũ kũnyarirwo kũrĩa Jusufu anyariragwo rĩ githĩ tokuo onawe ũkĩnyarirĩtwo Bwana asifiwe sana no ũranyarirwo nĩkĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩrĩire Ngai waku ndũnyariragwo tondũ wĩ mũruti wa wĩra ndũnyariragwo tondũ wĩ ndungata ĩno ndũnyariragwo tondũ wĩ mũndũ mũirũ ũnyariragwo nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩkĩrĩire Ngai waku ũherithagio na ũkanyararwo na ũkamenwo na ũgekwo maũndũ moru tondũ wa ũrĩa wĩkĩrĩire Ngai waku Jusufu ageragĩra ruo-inĩ nĩkĩ ageragĩra ruo-inĩ tondũ wa ũrĩa ekĩrĩire Ngai wake ona akaigĩrĩrwo igenyo ta iria mũigagĩrĩrwo ũguo ĩtĩkia wĩ mũtũmwo wa Mwathani wa magegania mũno ũtũmĩtwo bũrũri-inĩ ũcio ũtũmĩtwo itũũra-inĩ rĩu ũtũmĩtwo na matũũra marĩa matũrigicĩirie bũrũri wa Kenya nĩgetha ũgocithie Ngai na ũtĩithie Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciake Mwathani Ngai witũ arokũhe ũũgĩ na Ngai arokũhingũra meciria ũigue ndũmĩrĩri ĩno na wamĩigua mĩkinyĩrie ũcio ũngĩ ũmĩrĩe mũthĩ nĩ tũmĩrĩirio tũtinakũmwo nĩ gĩthiri ũmũthĩ tũheirwo ũhoro mwega Mwathani arogocwo na twerwo twĩ ndungata gũkũ tũrĩ na twerwo tũrĩ atũmwo Mwathani gũkũ tũrĩ na twerwo atĩrĩrĩ Bwana asifiwe sana ũtiganu witũ na Jusufu nĩ gũkorwo ithuĩ tuokire na ndege no Jusufu akuĩtwo na mahiũ na agĩthiĩ gũtuĩka mũndũ mũnene mũno agĩtuĩka ngabana bũrũri-inĩ ũrĩa anyitĩirwo Bwana asifiwe sana na onethero rĩ mathĩna maya anyitirwo na mwakĩnyarirwo tũhũ rĩ nĩ tondũ wa kĩgenyo kĩa mũka wa Potifa rĩ we ũigĩrĩirwo igenyo cigana wĩrĩtwo maũndũ mahana atĩa no thamiri ya mũrũ ithe witũ Jusufu rĩ ririkana yarĩ theru thamiri ya mũndũ ũyũ gwĩtwo Joseph ndĩarĩ ũmaraya-inĩ ndĩarĩ ũtharia-inĩ ndĩarĩ ũrĩwi-inĩ nĩ mũtumia warĩ na meciria mathũku nĩ mũtumia wonete mwanake mũthaka nĩ mũtumia wonete mũndũ wĩna ciũga nene akamwĩrirĩria na ndũrerirĩrio nĩ tondũ wa ũthaka ũrerirĩrio nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ũrerirĩrio nĩ tondũ wa kĩheo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku ũrerirĩrio nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku ũrerirĩrio nĩ tondũ wa riri ũrĩa Ngai akũhumbĩte naguo Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũhe ũũgĩ na arotũhe ũtaũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũguo kũnyarirwo kũrĩa ũnyariragwo nakuo nĩ gwa tũhũ no ũnyariragwo nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩire Ngai waku na thamiri yaku nĩ ng'ima na thamiri yaku ĩ muoyo Mwathani arokũrathima Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku amu ũndũ ũyũ nĩguo wĩ ngatho atĩ mũndũ akiragĩrĩria maũndũ ma kũmũiguithia kĩeha o akĩnyariragwo tũhũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ekĩrĩire Ngai na thamiri yake nĩ ũranyita kiugo kĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩkĩrĩire Ngai na thamiri yaku ũguo na wanyarirwo thamiri yaku ĩ muoyo Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku haleluya waiguithio rungũrũ thamiri yaku ĩ muoyo waiguithio ruo thamiri yaku ĩ muoyo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku angĩ mandĩkagwo rũcinĩ magakorwo makĩbutwo hwaĩ-inĩ ndũkamake nĩ gũtinda ũkĩmakio wĩruta wĩra Bwana asifiwe sana ndũkamakio nĩ arĩa magũthiagĩra wĩra-inĩ ndũkamakio nĩ arĩa makwendagĩra ũru wĩra-inĩ ndũkamakio nĩ arĩa makũnyariraga Ngai witũ arotũteithia mũno
tondu ta gikuyu gitu no kireka uiru na no kirekio nuhu Ngai aroguteithia we wi mugikuyu unyariraga mugikuyu mwensako handu muraruta wira nake na muri bururi wa ugeni wathire kuu gutuika ngati kana wathite gutuika mutumu wa mwathani rekia ugati ucokie Kenya roho wa ugati ucokie Kenya mwathani arogocwo kuu munyitane na mwendane mwitanage brother na sister mwitanage mwari wa maitu na muru wa maitu mwitanage wa tata na wa mama ni tondu wa wendo. Bwana asifiwe sana. Na muhunjanirie wendo na mutige guthianira mutige kwenda kugera na ngero mutige kwenda kufutana wira no thamiri cianyu ni ikorwo ci theru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia muno. Ngwiciria ni wanyita line ya 18 na 19 ndirenda gucithoma ringi ndicinyitithanitie nyingire line ya 20. Inyuĩ ndungata cia mũciĩ athikagai ni athani anyu mukimateaga muno na to aria ega na aria ahoreri aiki ona aria ei onao nitũiguanĩra hau nigetha tuthame hau amu undu uyu niguo wi ngatho ati mundu akiragiririe maundu ma kumuiguithia kieha ona akinyariragwo tuhu ukiriririe maundu mothe no kinyariragwo tuhu. Bwana asifiwe sana. Ni undu wa uria ekireire Ngai na thamiri yake. Thamiri yaku ĩ muoyo tiga kumaka tũro tungatĩte Ngai no tũre ũtĩĩte Ngai no tũre wambararĩtio nĩ Ngai. Laini ya 20 gatwĩra atĩrĩrĩ amurĩ na mũhũrĩrwo ũru ũcio mũkirĩrĩirie rĩ kai mũngĩkĩgathwo nĩ ũndũ kĩ ĩndĩ mũngĩka wega na munyarirĩrwo wega ũcio mũkirĩrĩirie rĩ ũndũ ũcio nĩ ũrĩ ngatho harĩ Ngai. Ugai ameni. Haha nĩ wanyita yaku ya gĩthũngũ ĩroiga atĩa ĩyo ũrathoma thĩinĩ wa 1 Peter chapter 2 verse 20. Tathikĩrĩrie tũthome kahora nĩgetha ũnyite tondu tutire na ihenya tondu ndaga gũthomithĩria haha gũthomithĩria kũkũngĩ mũndũ wa iya githĩ nginya ngĩkwĩre amurĩ mũngĩka ũru nĩ weka ũru na mũhũrĩrwo ũru ũcio mũkirĩrĩirie rĩ kai mũngĩkĩgathwo nĩ ũndũ kĩ angĩkorwo ũraherithĩrio waganu waku rĩ tondu no ũkorwo wĩ ndungata njaganu rĩ nĩ ũgũkorwo wĩ ngombo njaganu nĩ ũgwati nĩ gukorwo wi ngombo njisi ni ugwati ona mbeca icio uiyaga wi ndungata ri kana wi ngombo ri itingiguteithia nicio itwaraga ciana ciaku thibitari nicio huragirwo kero cucu wanyu ni arutirwo rwara ni ifefe ukahurirwo kerwo your brother uria munyinyi ni anyuire anyitwo. Bwana asifiwe sana. Tondu ni woire gacuka ka mundu wendia ni woire kajiko kabago ka mundu wendia ungikorwo wi ngombo njaganu ri mwathani arogocwo. Hallelujah. Amuri mugika uru na muhurirwo uru ucio mukiriririe ri kai mugikirathwo ni undu ki angikorwo igombo njaganu ri ko tararirikana hari ngombo imwe yarekeirwo thiri niguo kiugo kia Ngai kiugaga na arekerwo thiri ni mwathi wayo agitungana na ngombo ingi akiinuka gwake akenete muno ateithio ni twareke ni ndarekerwo thiri ni mwathi wakwa agitungana na ngombo ingi ona kia kombithitie thiri. Kiugo kia Ngai kiugaga akimunyita mumero akimuita na akimuikithia korokoro ni kuri andu matariga na agitaha nginya ciana ciake akiugo nginya riria agiikithia ciana ciake korokoro o nginya riria mukarikia kuriha thiri uyu. Mundu umwe wariho akirekerwo thiri agithie kwi mwathi wake akimwira mwathi wakwa ngombo iria urarekeire thiri haha ri ni aranjiguithirie uru muno tondu ti mundu wa kurekanira nowe ni ararekeirwo. Ngai arotuiguirira tha turathire nake turathie uguo tukiaragia tukiriaga story aratungana na ngombo ina thiri wayo we aramenyitithirie arameita mumero ni kuri andu mangikuraga ni igana riao na andu nimakuite muno ni mbeca cia andu
Ngai nĩ atũteithie na atũhotanĩre na Ngai atũme tũtuĩke andũ a bata. Thirĩ ti mwega. Agĩkinyia riboti kwĩ mwathi wayo agĩtũma na ngombo ĩyo itũ. Akĩmwĩra we ngombo ĩno njaganu ngũrekeire thirĩ na we ndũngĩhota kũrekanĩra. Ngũrekeire thirĩ na we ndũngĩhota kũrekanĩra. Bwana asifiwe sana. Menya kũrĩ ona ngombo njaganu ciherithagĩrio maũndũ marĩa me macio. Kũrĩ ona aruti wĩra aganu maherithagĩrio maũndũ marĩa me mao. Ũngĩkĩhanda mbegũ njega rĩ, ũngĩkĩaga kũgetha wega ũcio nĩkĩ? Ũngĩhanda mbegũ njũru rĩ, ũkwaga kũgetha mbegũ ĩyo njũru nĩkĩ? We ngombo ĩno njaganu niwe ndĩrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. We ngombo ĩno njega nowe ndĩrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Menyera-inĩ ĩrĩo rĩ, ũmenye kana thamiri yaku ĩna mwĩcuko wa waganu ũrĩa wĩnaguo kana wohingo ũrĩa wĩnaguo ũtungata-inĩ. Ngai ũyũ arogũteithia na Ngai ũyũ arokũhotanĩra. Ngai ũyũ arokũririkana mũno. Amu rĩ, mũngĩka ũru na mũhũrĩrwo ũru ũcio mũkirĩrĩirie rĩ, kaĩ mũngĩkĩgathwo nĩ ũndũ kĩ? Ĩndĩ mũngĩka wega na mũnyarirĩrwo wega ũcio mũkirĩrĩirie rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũrĩ ngatho harĩ Ngai. Ũngĩnyarirĩrwo wega mũtheri, ũndũ ũcio nĩ ũrĩ ngatho harĩ Ngai. Ũngĩnyarirĩrwo igenyo ũigĩrĩrwo igenyo thĩ yothe, ũnyarirwo nĩ tondũ wa igenyo, ũndũ ũcio nĩ ũrĩ ngatho harĩ Ngai. Ũngĩgathinĩkania andũ makĩonaga ũrũgame wega, ũndũ ũcio nĩ ũrĩ ngatho harĩ Ngai. No ũngĩkorwo ũrathinĩkanio nĩ tondũ wa waganu rĩ, ũngĩkorwo ũrathinĩkanio nĩ tondũ wa ũru rĩ, kaĩ ũrakĩamũkĩra mũcara waku ũkĩnegenaga nĩkĩ? Ngai arotũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na wĩtĩkĩre kũnyarirĩrwo wega o ũkirĩrĩirie. Wĩ ngombo kana wĩ ndungata, ĩtĩkĩra kũnyarirĩrwo ũndũ mwega o ũkirĩrĩirie. Tondũ wanyarirĩrwo ũndũ mwega, ũndũ ũcio nĩ ũrĩ ngatho harĩ Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũrĩ ngatho harĩ Mwathani. Ũndũ ũcio nĩ ũrĩ ngatho harĩ Ngai ũrĩa twendete. Ngai ũyũ aromũrathima mũno. Laini ya 21 ĩkoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũguo nĩguo mwĩtĩirwo, nĩgũkorwo Kristo onake nĩ anyarirĩkire ithenya rĩanyu, nĩgetha ũrĩa atigire eka ũtuĩke wa kũmuonereria ũrĩa mũngĩkinyaga o makinya-inĩ make. Ugai ameni. O ũrĩa mũngĩkinyaga o makinya-inĩ make. Mwĩtĩirwo muoyo na njĩtĩirwo muoyo. Na ũrĩa ũnjĩtĩire muoyo, Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, onake nĩ anyarirĩkire. No anyarirĩkire ithenya-inĩ rĩrĩ rĩakwa, ũguo ĩno ndwaga nĩ mbara hote. Mwathani arogocwo. Anyarirĩkaga ithenya rĩaku, anyarirĩkire ithenya rĩaku, na atigire koguo atĩ nĩgetha tuonererie ũrĩa mũngĩkinyaga o makinya-inĩ make. Ũguo tũkinyaga nginyo cia Mwathani witũ Jesu Kristo, arĩa mena thamiri ĩna mwĩcuko mwega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa laini ya 22, nake ndaigana kwĩhia, ugai ameni, ona kana agĩkorwo akĩaria maũndũ ma wara na kanua gake. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩahũthĩrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ona athinĩkanio nĩ afarisai na andĩki marũa, ona athinĩkanio nĩ athĩnjĩri Ngai, ndaigana kwĩhia, ona kana agĩkorwo akĩaria maũndũ ma wara na kanua gake. O ithuĩ tũrĩa tungatĩri twanaria maũndũ ma wara, nĩgetha tũhĩngĩce kanitha wa Ngai, tũhote gũtunya andũ a Ngai indo ciao, twanaria maũndũ ma wara. Na kũrĩa ndanaria maũndũ ma wara, Ngai ũndekere. Kũrĩa andũ aya manaria maũndũ ma wara, Ngai ũmarekere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nowe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndaigana kwĩhia, ona kana agĩkorwo akĩaria maũndũ ma wara na kanua gake. Maũndũ marĩa aragia nĩ ma kũhonania, nĩ ma kuohorana, nĩ mothamaki wa ithe, nĩ aragĩrĩrio thamaki wa ithe mũno. Ngai witũ arogocwo, tondũ njamba ĩrĩa tũrũmĩrĩire, njamba ĩrĩ ũrũme, njamba ĩrĩ hinya, ndaigana kwĩhia, ona ndaigana kwaria maũndũ ma wara. Akĩaria na kanua gake, aragia ciugo cia thamaki wa igũrũ, ciugo cia ũhotani,
ciugo ciohonio ukwenda gwike atia ngwenda onjoke kuona mwathani uyu akaria kiugo kio hotani coka kuona ukwenda gwike atia ngwenda kuhonio mwathani ungienda ri wahota kuhonia there mwathani uyu ni ngwenda honio uthere ciugo ciino gima ciugo ciino hotani ciugo cio thamaki wa iguru mwathani arogocwo na agacoka agakwira gwitikia gwaku ri nikuo gwatuma uhone icio nicio ciugo iriaragia ciugo itari na wara ngai arotuteithia ngai uyu arotuhotanira ngai uyu aroturirikana turi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio na turi thiini wa TV niria ngai witu turathimite nacio tutu no tutaru twakumagaria ngumo ino ya mwathani witu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria igwe laini ya 23 na keriria arumagwo ndaigana kwirumira ugai ameni na riria anyaririkaga ndehitanagira utoria twihitanagira ati we niwe watuma ndonye thina-ini niwe watuma nyumeru nyingire ruo-ini ni ukunjitikia ndaima cero no wanjikithia ni ukunjitikia no horo wa kwihitanira wikuo na niguo guithitie micii mingi tondu atumia ni mehiteirie athuri yao athuri ni mehiteirie atumia yao uhoro wa kwihitanira ni gwenda ngai akwaramirie guo na njira nene tondu andu marehitanira social media-ini maragwithaniria social media-ini tondu ni marehitanira uhoro wa kwihitanira ario na reithe witu ngai witu arotuteithia tuohore cioho-ini cia kwihitanira ngai witu atuigwirire tha no kwineana eneanaga kuri uria utuaga cira na kihoto na niwe Jehova Jire mwathani arogocwo riria arumagwo ri ndaigana kwirumira na riria nyaririkaga ndehitanagira kiugo kiu ni kirito riria nyariragwo ndehitanagira no kwineana eneanaga kuri uria utuaga cira na kihoto uyu ni muthamaki wa thamaki ngai witu arotuteithia muno ngai witu arotuma tuhote kugerera njira iria muru wa ngai agereire gukinya makinya make kuna tondu ithui tungikwo uru ni kwihitanira twihitanagira ni gutharania tutharanagia watharia haha ngagutharia haha ona nie ndiho ndagutharia haha ugatharia haha woigwo haha ngoigwo haha tondu ithui ni kwihitanira twihitanagira ngai urohonokia uhoro-ini uyu ndigage kwihitanira ona Johana mwendwa niaragia ciugo ikahota ngoro ino yakwa muno anyariritwo na agaikio nyungu he mwethi wa nyungu he mwetheri wa maguta he mwethi wa kibiriti he mwakia wa mwaki he mwethi wa ndungu iria nyumu iria igũtherũkia maguta narua agicokia atiriri ati ona iwendani uria ukenenehete agacoka arutwo gĩthima-inĩ kĩa Patimo oima na kuu agakuhe atwarwo gĩthima-inĩ kĩa Patimo oka tondu aingĩrire thĩinĩ wa kanitha wa Aefeso uria Luka matungataga ona nĩo mamunyitagĩrĩra mũthuri mũkũrũ arugama oigire ona iwendani uria ukinenehete uria ithe witu atwendete naguo ndonaga athuri aria monganagia ndungu na ndamorotire ndamehĩtĩire na marĩ hau athuri mũthuri wendetie maguta na endetie na wholesale arĩ hau haleluya mũndũ ũrĩa wendetie kĩbiriti arĩ hau mũndũ ũrĩa gwatĩtie mwaki nĩgetha maguta matherũke arĩ hau nowe mũndũ wa ngai arũgama oigire ona iwendani uria ukinenehete uria ithe witu atwendete naguo ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtingĩhota no twĩhĩtanĩire ithuĩ tũtingĩhota uria twĩkaga no kwĩhĩtanĩra twĩhĩtanagĩra ngai arotũteithia no kwĩneana eneanaga kũrĩ uria ũtuaga cira na kĩhoto no tũhote kwaga kwĩhĩtanĩra no tũhote kwaga gũthũkania mũndũ na ũrĩa ũngĩ mwathani arogocwo tũtingĩhota tondu wa roho wa mwĩtĩo witũ no niĩ no hote. Bwana asifiwe sana. Onawe no uhote wi mitambo-ini ya Jambo Radio no uhote wi Theophilus TV no uhote. Reke tuingire thiini wa laini ya 24 na 25 nake nĩ akuire mehia maitũ we mwene mwĩrĩ-inĩ wake mũtĩ igũrũ. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ na gĩ thĩinĩ wa roho mũno nigetha ithuĩ tũkorwo tũkuĩte ha ũhoro wa mehia tugatigana namo tucoke tutũre muoyo twikaga o maundu ma uthingu. Nayo mitunda ĩrĩa ahũrirwo nĩyo yatumire muhone. Hau gacoka thĩinĩ wa Isaia 53:25 nĩgũkorwo
nĩ gũturura mwatururaga ta mbũri, no rĩu mũrĩ acokereru ũrĩa mũrĩithi na mũrori wa mĩoyo yanyu. Ngai arotũteithia kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Petro, ena ciugo nditũ mũno na ciugo ciĩna tha nyingĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ũguo na mĩrimũ itũ nĩ tũkũhona. Twehoka ũyũ ũtehĩtanĩire. Tondũ korwo nĩ ehĩtĩire Judasi, mana ma Judasi we wangora mũciĩ ũthamaki-inĩ wa baba nĩ ũkũnjĩtĩkia ngũgũthinĩkania na kũrĩa Lucifer. Korwo nĩ ehĩtĩire arĩa mamũthecaga na matimũ, mama nĩ weka ũguo mwanake, nĩ weka ũguo, nĩ ũkũngora ũthamaki. Ndehĩtanĩire no kũnyihanyihire. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio tũgũkinyia ũhoro ũcio hau, tondũ tũngĩkĩria hau ngwanjia kwaria maũndũ marĩa me makwa. Ũrĩa uma ũtungata wa Roho Mũtheru nĩ wakinya hau. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩkĩ kĩritũ ũũ. Tũhũthĩrie mũiguĩre na muonere wa maũndũ, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa othe maranjĩrorera na arĩa othe marathikĩrĩria. Na tondũ wĩ Ngai, twehererie roho wa kwĩhĩtanĩra, twehererie roho wa mwĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndaigua thimũ yakwa yahũra ngengere ya kũnina mbeca, kandi nĩ ndiganĩirwo nĩ gwĩkĩra. Na Ngai amũrathime. Wanjohi ngũkinyia hau, tũtikae gũkĩrengera ũhoro gatagatĩ, no nĩ ndagĩkorwo ndakĩrĩkia na nĩ yarenga ndĩrĩ na thĩna. Nĩ ndiganĩirwo nĩ kũrũthikĩrĩria. Theophilus TV, Murata